Kĩũria kĩa wathire kũ ũmũthĩ kĩrorio John Mwangi Theuri. Uyu ni mwana wa mutumia uyu nethetwo akaga. Adawa wathire kuri mokete uko ndu wa mathe John Mwangi wa Theuri. Ni wakere guciarwo. Jenny Jerry Thauri arauga murio wake ni kunyitwo anyitirwo migwate na anyitithirio ni mutumia wake. Riu ri ndi kuri anyitirwo migwate ndi kuri athie anyitithirio ni mukamigwate. Aya mathi kwake ni magure bataite magitu cie nguku. Orie tukiria 2018 mweri wa kenda ni gurire. Riu kuma gutwa muri athimu ri ndoyaga thimu. Ni macokire guthiwa wika makiwa. Riu mane no guo maigane o manyitire Mwangi cio mwitire migwate. Ati ni mukameri mamunyite. Eno igwa. No kaini ndia ithia ne amathi ya kumwethai. Ani mathi ya kumwetha ni ndia koragwo ho. Mwangi ri no 74 guciarwo. Eno igwa. Na Mwangi ndari maundu maingi ni mwana wari muhoreri. Ndimurata atari maundu maingi. Ni andarigonera muno mahitani matukene ne kunyitira migwate maigwanite muno na muka. Ndiura mukacokire gugiciria maundu ta macio. John Mwangi ni mundu wari na family yake na ciana na arutaga wira wa gukua andu na ngari. Na mutumia ucio araketagwo etagwo Sethi Ngina. Na mwana wake nake etagwo John Mwangi. Magite ciana ithatu nake. Ino iyo na hikite na mwana umwe muiritu. Na muiritu ni akihikire. Riu ndikuciara kura ndio atwarire ni ndikura atwarire ciana icio cia Mwangi. Ino iyo. Riu wakorwo wakinya hau yani mwithiri no matiamondire. Ciana icio cie mwamu nyina matira andu mamondire. Mamutunyire ngari yake na safici ya ngari na kibandi. Riu akorwo nginya kibandi ndari. Ni mamutunyire. No thimu yao ne maturagira thimu ya Mwangi no maturagira nayo matwakoria na ithi no mahuthagira. Macoka maititia ngiri 20 na tukineana. Maji ni twarira makijira ati twaruta to ngiri 20. Ni mekurire Kamwangi inuke. Matiarekire inuke macokire gwitia mbeca ingi. Ine waigua. Ari gwa kinya hau ri. Ithuĩ tugikira. Tukirwo athie to ni waigua ni athie to ni saidi yake. Andu ake marauga ni ari na ngucanio na mutumia wake mahinda kwa mahinda. Makihitania nake ri ni ndioi tondu ni ndamenyire after kugia ciana makagia ciana ithatu. After riu kugia ciana ri niguo makinyire handu ni maracongoira noguo tondu riria mahitanirie ni ndathire kwao na tukiaria na mutumia ucio wake. Ngimwira atiriri agikona na my brother ti mwega ri na neona ndaragukenia ri ufatie gwika atiriri wothie umutige utige tindaha mukibicana ni kuona mutumia ungiru gukwena bata nake akinjira my brother niwe muhuthu au magari athie nona riu ithuĩ tugitiga no gutukiaria magicoka no makigia na thayo. Riu after guikaraga ihinda rigana na ri tukigwa nyingi ni mamenana ringi. Hinde mamenanire ri tugithie kuu o ringi tugithie kuu. Riu niguo twathire kuu tugithie tukigira indo iria ari nacio cia kanitha tugicirehe guku kwa mathi. Brother yako ni akinyite handu agatuika pastor agatuo pastor mena mutumia wake ni mahetwo karamariri. Riu na magituika pastor na makiambia guthia kanitha riu atigite kuhingura kanitha yake. Riu hindi ria matuikire pastor marieri ri riu atuika my brother ahoya ri ndafati kuhoya mutumia ni mufati kuhoya. Riu my brother akimutigira maundu mariku maundu macio we akahoyaga mutumia akahoya my brother wende kuhoya no nai matuika riu hakigia ngucanio kanitha ri ndiakoretwo ndamenya hitagwo atia tondu nona wa marikara kuraihu na ithui uhoro wa kanitha ambiriria after kuruta wira aruta wira wa taxi akihunjagia bado riria ahunjagia ri niguo akinyire handu akiona no ahingure kanitha wake after guthomera upasta ni athomera upasta riu akiona afati ahingure kanitha wake nona riu akigura indo cia kanitha agiciga gwake nyumba. Riu hindi ria abangite riu kuhingura kanitha ri niguo maundu macio mahapenire makorwa uguo. Riu nona ndakoretwo ahingura no nie ni twathire gwake hindi o mahitania tugithie my brother akinjira no watwiri atiriri ene indo ciake cia kanitha na mutumia wake arenda kwendia no mwena wa Githunguri. Kija mutumia wake arenda kwendia ni indo cia kanitha citiendagio anjiri arenda kuiga ati mutumia wake arenda kuiga car wash. Riu akija handu mutumia uyu endi indo ri tucigire tucirehe guku kwa mathi. Ria twathire kuu ri
mutumia ucio niatwaragiria uru muno na agiturumaga agitwiraga ici indo mwakuwa ngumuroga inyuothe ngimwira ehe ona no wike wega ai tondu gutiri mundu kuaga maita maigana maita meri ona waturoga ni sawa araraga nja riu ni ndete maginda kana muhure ona arara to magima murongo thaa 3 akima riu hindu athukoma na taxi yo yake niguo oka kurugira ciana ciake oyo nake muri atari mutumia ucio he kamundu na wake athia kurara kwene ajiri athi gwethera ciana ciake na ringi kimuri atiriri tondu itho mwangi nake bethagira ri kere iko cio ngi athi kumethera magima murongo akakurugira ciana cigathia tacirugeire ine oigua matiga ugu magioka kamarugia ni mwangi ndiro ndanona ena mahitia on hamwe tondu nenda kuigura kanitha murorongo riu no igua hindi no anyithio niguo aheragira kuikate kuigura kanitha murorongo ndaikorwo ahingura kanitha akorwo anyitithio migwate hihi anyitirwo migwate atia riu mutumia ucio amwiraga atiriri indo icio no nginya urehe okorwo ndukurehe indo icio ni ukuona thina mona my brother akimura ehe indo cia kanitha citiendagio indo cia kanitha ri na nikio ndirenda ndicige haha nigetha riu ngigatuika ru kanitha yakwa ni ndahingura ri indo icio nicio cikahuthikaga kanitha-ini nona tukiuga atiriri handu ha maundu maya manenehe ri tucokie indo my brother agitie gutinda agitishwo ni mukanona ehe akiuga indo ici guti kundu cirathie ciguikara kwa mathi tukiuga ni sawa gikoni akiuga indo cia kanitha citikiendagio ri reke cikareke kwa mathi nona inyumo cigiraga nikine magurite na mo riu ri asa mwangi anjirire matigurite na muka niwe bagurite oike gutire handu mukara ingirira mukari kando na akiari kando nona na nikio twacigire ni anjire na kanwa gake anjire indo ici cia kanitha citiendagio riu gucoka riu ore after riu gucoka kwa mutumia wake makiambia kubicanira indo icio to ni arasi mutumia wake ni araciendia ni aracienda nigetha aciendie ige kawosh riu haro yambagia mabicanagira hau na kio akamwira indo cia kanitha citiendagio nake mutumia akamwira ni aracienda nona riu hindi ria mabicanire muno mutuku ucio ri wiki twaritie nake kinjira atiriri he ni turagiana na mutumia uyu muno ni na gwake ni irio ciake ndiriaga ati we athia kuria mukawa kana akaruga ndari irio cia mutumia wake athia kuria mukawa ni tikimwira atiriri agikoni akinyite handu ta hau giko tangitigana nake akijera no amenyi de pastor na ndirageria kugeria gucokaniriria mucii wakwa ndugathuke nona na riu ni atigira gucamba ndarenda kumuteta ni atigira gucamba tondu ni pastor riu my brother akiuga atiriri riu haria tukinyanitie ri ni athitangite gwa cibu na nie muthenya munari ni ngathi gwa cibu etigwerire my brother muthenya ucio muhurire kiroko akimarira athi gwa cibu ni mekwaraniria hoi-ini riu my brother orire muthenya ucio amurite ni rathi gwa cibu nigetha monane riu hau gacagaca-ini ici cia guthi gwa cibu ri niguo my brother orire ndonekanire tondu erwa ahurirwo thimu ni mundu erwa mutumia wake ni aramuripotire gwa cibu riu nigetha athie na akira my brother ati ni ahurirwo thimu athie gwa cibu na ni kwathie athiite riu hwaini ucio tondu nierite my brother amuhurire thimu hwaini acoka mwire uria merana ri riu my brother ndahurire thimu ithi twamuhurire muthenya wa mande thimu twahura tukigwa thimu yake ni mteja after brother yakora ri athi haria murorongo ri athire na mundurume ungi akioya ngari iyo akiuria trene andu acia taxi driver oya ngari ya mwene atariho niki safi ni mutumia wake wari nacio akiuga ehe mwene ndari hakuhi mwene gwi kundu twa mutiga no ni ndi mutumia wake obvious ni mukunengera ngari iriku ino na akimeona agithie nayo kumanagia hau ngari yo yacokire kuonekana igicario ni borithi igicario mara makonekana ni mathire magathie Murang'a magacoka Nairobi kia mwisho onekanire na guku wetagwo ate Machakos igitwo handu kirabu-ini riu mwene kirabu kiuri akenyitwo akiuria atiri ngari ino yukite haha ate akiuga ngari ino ri onake ndoi nuramitigire haha riu ikio ni borithi igitwaro borithi uhoro uyu mwatindikanire naguo nginya ku athire gwa cibu wa Githunguri twathi kuwa gitwira atiriri gutiri handu he mundu wathire kuga ati ni maracira cira ithi tukioya ikinya tugithi gwa thigari na hau Githunguri tugithi tukiripoti case iyo twa report case iyo ri magitutuma murorongo
ati gwa thigari cia Mlolongo riu kuniko twathire tukiripoti tondu ni kuniko sifu atutumire ati tondu nikuo arutagira wira hau gutega na taxi agitwira ati no turipotire ku riu nikuo matucokire twathia ku report ku riu cira twambiriirie ku sister ciake twathie ku makinyitwo riu makirehwo kesi ku Mlolongo riu tukiambia cira tukiona matiratutwarithia na njira iria yagiriire riu after guthiaga mahinda maingi magatutuma tuthiire twikinya handu tukirigwa atirire tukoya option iriku ni twambiriirie gwetha CID nigetha matuteithiririe tugithii Kiambu headquarter gwa CID no makifuatirira kesi magifuatirira ikinya handu ikirema tukirigwa tugwika atia nginya tukiuga riu njira njega no tugwethire nigetha tuteithie mutumia uyu ri kuringana na kagiko kiu ikirire ni orire na tugeria kumwetha na means ciothe tukimwaga guti handu tumuonaga ona umuthi tutitwamona riu niguo riu borithi cia tutwarithio uri cigatwiranga mugokari na twathire gutiri uteithio turona nona riu mutumia wake after twathie kuu agatwira tona ku turathi tutiguteithika koguo tutigutinda tugithie kuria guothe turatinda tugithie tutikuona uteithio riu ithuire tugikinya handu tukinoga tukira Ngai riu no atuteithirie sister ciake na kahika brother yake niko gatuhega rugano rwa mutumia ucio tugithi tutiamwimo no kau ni kamwe niko gatera ucio ti mundu mwega ni ari maundu maingi ekaga matari mega nona no riu ithuĩ tutingihota gutarithia maundu maingi tondu tutiamwe ni mutumia wa my brother riu tutiumwe makiria ya hau mwiciragiria ni atia gwathire na mbere tuthiete kundu kuingi nginya mosari gutigo tutathiete twathi mosari tukinya mosari andu magatwire andu mosari tukinya mosari andu magatwire andu acio mosari magatwira kiesite umutingi kora guku mundu tocio ona mangi munyita migwate ri matingi mura mamurehe mosari na acio mosari matwirio na mundu tocio ndoragagu koguo kwi kundu mangiamba mamuhithe to ndarenda kunyitwo na ihenya mutumia ucio na no ndihoe mutumia ucio aigonto akuhiteirie nama mwana ucio nini njugwa ruo kibe ndigukuhitha ni uri waigua ruo kibe ati ukarigu mwana ucio kuri akorago ni ndirakwirire kibe mwana ucio thiaga ona ingicamania na mundu tari gia kuria ndimwiraga oko ni urenda gia kuria nini ngukuhe kaingira nduka-ini tondu ndiũĩ kuria mwana itu atwarirwo tondu mwana ucio ni atwiraga mutumia ucio ni ambite akauga ni amuthukithiri riu ngithi na bara ungeciria atiriri mwana ucio tokorwo athukithirio inya nguo ndari no ni ni hari itangira mami witu ni ngorwo ruo ruingi kibe ndigukuhenia nitumucaritie na thimu ciake akahura thimu mahuthagira thimu ya my brother gutuhurira na riu gutwandikira message maturaga twa gutuma mbeca icio marenda ni mekumuraga nona ithu tukamera atiriri murakimuraga niki hende matumagirwo mbeca nyingi ona mathe ndamenyaga kumwe matumagirwo mbeca nigetha matikahorie thimu tondu thigari ciatwiraga atiriri tumatumire mbeca nigetha matikahorie thimu nigetha mahote kumatrack tondu maturakaga na thimu riu thigari cigatwira atiri maturaki thimu iyo ri magatwira ati ni mahoria thimu koguo matingiethwo nona ningi tugathie rigi magatwira uguo riu nona tugikinya handu tugitiga gweka ati tukinoga riu ona ko ni twahuthirire hinya ri eragwo ni sister yakwa ati atigane na mutumia ucio auga ni ekwagira na riu nona ona ciana icio ciake twirwo ciatwirwo slaves na niĩ no nyende thirikari ĩrĩa ĩrutaga hinya mũthĩni ndarĩ hinya nĩ makibe mũndũ ũtarĩ kĩndũ ndarĩ hinya ona ũngĩthiĩ kũ nĩ gũtirĩ kũndũ tũtathiĩte nginya gwa CIO family ĩno ĩrauga kĩrĩa matigĩirio no kĩeha gĩtangĩtarĩrĩka niĩ njuga korwo ũthiĩ wa njĩra tũcemanie ingĩkena mũno ingĩmuona nĩ nĩtĩ mũndũ ũmenete mwana wake nĩ wanga mũndũ mũkĩigua ũngĩmena mwana wake ũramũmenera kĩ na nĩ wamũrehire thĩ ĩno nĩ ngoragwo na meciria maingĩ mũno igũrũ rĩake ndĩciragia mũno na ndiĩ hĩndĩ ngoma itamũhoi na ndiĩ hĩndĩ njũkĩra itahoi mwana ũcio wakwa no ndĩmwĩciragia tondũ ti mũthenya ũtukaga na ndimwĩcirie ti mũthenya ũtukaga ndimwĩcirie ndĩmwĩciragia o mũthenya tondũ rĩu mũtumia ũcio no nĩ akĩnjehe andehire maũndũ iterĩgĩrĩire ni
ade ma nditerä gä rä rä må ndaire må ndå kä rå ta kä u rä kå nä gwä ka må ndå wega thä nä mä aka igana ä na ä rathiä na mbere ä rathiä kå gå tha na ko borithi icio nä ciendire kå nyita må tumia å cio kibe nä mangä amå nyitire tondå nä maroraga ngari å rä a ĩramove gå thiä makona ngaä keno angaä kamakis na matiratå taithi kamå thä ni arä wao niä ndä na ruo kibe ndigå kå henia. Ici nĩcio ciugo ciao kũrĩ John Mwangi. John Mwangi wĩ mwana wakwa nĩ ndenda ũcoke ndĩciage ũhoro waku mũno makĩria o mũthenya ndiĩ menya tũita gwĩciragia agĩkorwo nĩ wanjigua harĩa ũrĩ no nyende ũcoke mũciĩ ũke ũkũrũ njikaraga Juja ũmũrehera ona ngĩkorwo ndũkĩũĩ mũno akĩũragĩrĩria kũndũ agathiĩ agĩkorwo kwa mũndũ onete John Mwangi no amwĩre oke acoke nĩ ndamwenda mũno makĩria ndwĩta ndĩcirĩtie ũhoro wake ndimenya tũiteciragia ũhoro wake na no nyende oke twaranĩrie ithuĩ ũndũ ũrĩa tũhoyaga Ngai my brother witũ onekane na tũkahoya Ngai mũndũ wothe ũngĩmuona atũhe ũteithio no ethe mũndũ kana etie namba kana mũtware borithi ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩ hakuhĩ nake amuonererie njĩra gĩkorwo nĩ mũndũ wĩrigĩtwo amuonererie njĩra kana nĩ angĩkorwo we nĩ atuire itua rĩa gũthiĩ rĩngĩ ndarenda kuona family yao ithuĩ reke tuge tũtikona ũru nawe my brother tondũ niĩ njĩtagwo Nancy Munyitha na ndĩ sister yaku na nĩũĩ nĩ twarĩ ndũgũ na nĩ ndũĩ gũtirĩ ũndũ twahithanaga niĩ nawe tuge harĩa ũngĩkorwo nĩ ũranjĩndorera ndakũhoya no ĩtĩkĩre tu ũke mũciĩ tondũ na mami witũ nĩ arwarire nĩ agĩre na pressure na cukari agĩgwĩciria koguo ũngĩkorwo wĩ handũ rĩ please twakũhoya ĩtĩkĩre tu gũka mũciĩ na gĩkorwo gũkũ tondũ ndũĩ nĩ twagĩthamire kũrĩa tũikaraga no ũrĩrĩrie mũndũ na no akuonererie gacĩra gĩkorwo no one mwana witũ kana amuone amenye harĩa tuge ta rĩu ũthiĩ ũcemanie nake bara ũmuone no ũhũthĩre Simon Kibe na nĩ tũkuona mwana witũ wathire kũ. John Mwangi Thauri mĩaka ĩna nĩrĩkĩtie gũthira kuma wora na njĩra ĩrĩ na kĩriga kuma kũrĩa waikaraga mwena wa Utawara Gĩthũngũri gũkũ Nairobi. Family yaku ĩna kĩeha kĩingĩ mũno matiũĩ nĩ atĩa gwathire na mbere. Mũtumia ũcio wahikĩtie nĩ akuruhanagio mũno na kũra gwaku. Nĩ wega ũngiumĩra angĩkorwo ũrĩ handũ ũngĩaria na uge nĩ atĩa gwathire na mbere. Honge cia borithi nacio nĩ cirabatara gũtacũkia ikinya rĩa naihenya nĩgetha gũteithĩrĩria family ĩno gũkinyĩra John Mwangi Thauri kũmenyeke nĩ atĩa athire kuona akĩũra nĩ arĩ na ngucanio na mũtumia wake. John Mwangi Thauri wathire kũ? Mũndũ ũngĩkorwo na ũhoro ũmwĩgiĩ nĩ atũmenyithie. Njĩtagwo Simon Kibe.